ni wega muthuri kuiganania aciari aku na aciari aria akuria urutete mutumia nawe mutumia ni wega otaguo uigananie aciari aria maguciarite nacio wakora ku wahika muthuri ume kire oguo I agiciria guthi kuona nyina wa mutumia wake Rivi hidare ya kire regekinya akira mutumia wake. Deda huko negire besa udhio weke shopping. Tondreigwa tutengere toko ne maito. Noru mudhuri da ugire ne maito uliku. Mutumia recording isi yake na mutue wake ya gesiri ya terere. Madhi kuona nyina wa mudhuri. Agetonya supermarket na akegura ido. Da akegulia ido ginyaneru mono. Tondu hakiri ciake iramwira mathie kwa nyina wa muthuri muthuri aikarite ngari-ini mutumia agithie akigura indo na agiuka anyitite gakatoni riria anyitire akinya thiini-ri muthuri ndaririe no ngari ahurire mwaki no riu nimakinyire handu akiona njira iria magera ti kwao mathiite akiuria muthuri wake kai weciria twambe tukinye ku akemwira kai gukundu turakinya na githikuria ndirenda twambe tuone maitu akemuria tondu ni maitu uriku tuthia kuona agikiuga ehe e maitu kai mamu anyu atari maitu nditikio kwiria ndirenda tumuone na kio gwira twike shopping mutumia cio agikinya akiuga atiriri ngai tondu ni mami agithie magikinya handu mutumia akiuga ni ukunjitikiria ngure kanyamu kariganiire muthuri akimwira aca Ido isi okugurite tondu ukugura tutwarire mamire. Nisio turatwarira mamu wanyu tondu nikuo tuguthiaga. Agikorwo ni ugurire indo itari nginya ni ukuguraga indo itari nginya ni utwarire maitu. Icio nicio tuguthiĩ nacio kwanyu na gutirĩ kĩndũ ũkuongerera. Uma ni atĩ rĩrĩa kotoni yathire kũrutwo, yarĩ na tũindo tũrĩa tũnini tũnini. Angorwo ni cukari, gacukari kanini. Kĩrĩa kĩngĩ kanini tondu hakiri ciake ciamwĩraga. Mathie kwa nyina wa muthuri ni wega tuiganania aciari aitu nigetha tuiganania aciari aitu tutuike kirathimo kurio na turi matungataga nginya aya matatu ciarire magituciarira muthuri kana mutumia turi matungataga tario matuciarire ngai amurathime tukiiganania aciari aitu nigetha maturathime kirathimo gikinyaniru